Kũringana na mũmbunge ũyũ, mathĩna maya mokĩte mathaa manini tu thutha wake kwanĩrĩra wĩtahĩri wa mũgũnda wa mũingĩ wa kambuni ya ũkui ya reri, akiuga mũmbunge wa tene John Mũtutho nĩwe ũmũtahĩte mbũri 127 na ngari ya mũthemba wa Prado kumana na cira gatagatĩ kao ũrĩa ũrĩ igoti-inĩ wĩgiĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 kũrĩa athirwo arĩhe Mũtutho hadhara ya milioni 7.2. Mbuzi umechukua ya mtoto, gari ni hiyo. Will that pay 7.5 million ile unanidai? You should be ashamed of yourself. I still trust that I'll get my date in court and get justice. Ma-MCA a Naivasha matongoretio ni MCA wa Naivasha ya Ithaĩro Stanley Karanja, Alex Mbogo na MCA wa Moro Joseph Ngware arĩa makomithĩtie gĩko gĩkĩ na kũria Mũtutho gũcokia mahiũ macio. Nakwambia fanya haraka urudishe nini? Mbuzi wa wenyewe. Na mimi nimekwambia kama mzee, rudisha mbuzi wa wenyewe. Nataka kukuambia ya kwamba you refrain from such actions. Hata kama uko na nguvu zenye hatujui kwenye unatoa, hizo nguvu ustahili kuzitumia saa hizi. Huu ni mama ambaye unastahili kuheshimu. Kwa hivyo mheshimu na urudishe kondoo zake, kesi iendelee kama vile ambavyo inaendelea kotini. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte o mathaa manini tu thutha wa mũmbunge ũyũ kwanĩrĩra atĩ mũgũnda wa mũingĩ wa kambuni ya ũkui wa reri nĩ ĩtahĩirwo nĩ mũigithia kĩũmbe. Justice within this land whereby there is a court case. Mheshimiwa has asked for stay orders for the conclusion of the case that is ongoing. Yet this morning you come, raid the house, from very early in the morning, you sweep up away everything. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Juliet Wandia wa Muthoni.